Nduri urire niki ureka na dating. Yes. Hauna hata kitanda, nduri giti, uikaragira mutungi wa mai, ukiruga ngimana noguo wina mai. Thitiguo. Yes. You don't have indo cia muthemba ucio. Ureta mundu gwaku ekete niki ureka na hiki. Abo uthondeke muturire waku. Tu ambe uthondeke your life. Yes. Na ungikigwa mundu aikara ngorofa ya gatandatu ri. Na ri ukiambe ugure onaga sturu. Ugure sturu. Ugira mundu ati ukae gucere gwaku ati muikara mukondorothi. Ni kumwagira gitio. No mena ndiari. Ne muikia kana ndikoikarira. Ata kwa tari trap. No, it is. It's a trap. It is. Yeah. It is a trap. Na kuga ati muiretu ucio nginya ni etikirire invite yo ya guthie gwake ri. Yes. Ne kuga onake ni amufiraga. Alikuwa anamfeel. Ni onake hi ni amwendete. No he display gitumaga feeling yo ekora. It's a put off. Yes. Ni ukurembo no kaiga atiriri mundu uyu ri tondu kwari uhoro wa maringi ni nyuanyuete tucai twake ri. Ndahota ukone ndathi still ngicontributaga. Gukorwo ati ni aremetwo nginya ni kuigurira uriri. Uriri. Yes, na gukiri morire ona matakiri magoro. Ucio ndari. Karia tu ni turubao tu kare turubao turugamite gati na mando indo mangi. Ndari. Kana korwo hi ni gwitigira kwambati uriri nginya ngorofa ya gatatu. Andaga asibaga bia agure athama. Roiro ne harora mbati uriri utigane naguo. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Ona ya maini. Ya maini. Na no ore rwathie kwita. Ogweti. Menya mukira mundu yarari. Arare nyamo ya maini. Ale ore na keita. Ara ita no mundu ale thamaki cokeite. Acha tuke. No ya thamaki cokeite. Never. Ya dimo. Na no tuke surprise ndio stoke te ukakora muthoni ndoe guthambira. Na nyamo ya maini. Ngamuthoni ndoe guthambira. Ni kumenya gogu. Angikimenyera ku. Ano wego gakira muthuri waku tene. Ndegara tindage ai kugia mate muthie kundu kwina swimming. Kana ke buku holiday akabuku te kundu kwina swimming. Buka kundu kwina swimming. Ona thuri ingi by the way macoka kumenya baadaye. Ugakoraga ati ni maundu muta discuss ire. Ito ni nya muno ati urie mutumia waku ati kana kana guthambira. Na ndurake mutwara kiria na wacho kaigwa mundu ucio ona no urigwo ni guthambira. Ndu kwi andu tangitire teru mundu wa Islandi akake cethire cia ikurukire ni ukuremwo ni kumuria. Tondu agirisha kwira kwira mundu ucio ndoe ki. Ndoe guthambira. Tondu riri tondu rakiro getha ruwi. Islandi ukaga ukariganirwo atiriri riu tita tene. Tene ndui gutia kiri swimming pool. Riu thiko ciekagirwo nginya micii. Riu cie nginya micii. Ni waikoraga mundu no ahare kwa Kairo ukariga gwirutire guthambira wacoka athie kwa ugakora baba ao. Ya makiri swimming pool. Nakora kone kwa Kairo. Ne Junction. Atale mukaimba na haure munyonaga couples igikuwa na ciumanita igathie Mombasa. Ati mwathie nyamwira itagwa Ngandui. Na githiro ameona tari munyitanite couples. Ati mugaikuruka kuruta Mombasa. Na riu gakira mutumia akupakire nguo. Nake yake paki ciake. Mwakinya kuria Mombasa ri. Ndui mwagithie kuria mikawa-ini. Ukona acomoka na mbeke ni ukarigwa atiriri. Kale bagite nginya uguo. Wakago. Nindwe wekira. Weke gukutroka itharu ithie guti kweji enjoy. Atia. Ni ndathi hara swimming pool ini. Swimming pool ini. Ugacoka ukona na to wewe wika. Ukona na atumia angi akanitha ucio wanyu kana itura riu rianyu. Ona ni maciekira. Mekuhura ndiho na ngeria na njomoro. Nginya ria guikaro. Reke ngwire. Ya korora iguru. Inyu muri athuri mukorani atiri. Mamenyeire ko. Andu mamenyeire ko guthambira. Ni keno makaga ya kumbe. Ngoge. Ndathiri maikaga. Atumia ni mendete ikara ni guciaga maciaga. Urenda kunjira nginya terethi ona ngi guthambira. Ithe ndona uria araikia njomoro. Kuma mwizo nginya mwizo uria. Nditera wita. Enderia thuri ya mundu twiri. Enderia thuri ya twiri.
Urari gwatiriri nginya ona nguo iria riu mekirite ndui we tondu ndui guthambira ri ona swimming costume ndui weciria nduri riu we Mombatha wina kinyatha na open na t-shirt yes nditiguo koguo we nduri no horo ucio waki uhoro wa guthambira kiroka rigwo he na nditothe wakoraga atumia tanana kana kenda me mai-ini aitura ria kwanyu no kona beauty hati wa kweruta hatire kwega ti kwega othe marana ni tuthie makahora mai yes akirokoria ngai ata nginya kuhitha mai-ini kai nduraga nao ni ati ongi angikorwo hihi atari anjira oi mo taekwondo ni ati ongi azoka kuraga ni ona ndakwa ko kario bag ni ndagithiete nginya ndagirutite taekwondo kire nginya black belt ni ega kaigua agikwira atiriri ni athiete macindano Marawi ngamuria make maguthambira ni ndangiricite thukuru okarigo ni mariko mangi yukikorwo ndukioi ndio ni muikorokire ndari akwira tondu ni mutire mwage kanya gakwariria maundu riu ta macio ona to kwariria gwikora handu ati no athambire we tondu mwagithie kuria mwana thie Sunday iria wa mwana thie ciana nicio muthiaga gutwara ona nduri wa mutwara handu ena swimming pool bai pase kaitukiria gwakerwa githambira ko agicamithagia nyama akaundira nja gwakerwa githambira na niguo mutuirie otoiceku ate kaigua kamugithi akiria gacoma yes kuu niguo mutuirie ndukamenya maundu mamwe you'll never know yes na nijugaga ni ona nyamu icio niciikaga wega muno icio riu ati munyitanaga mukapuru yes mukapuru bonding ya families gakorwo ringi ni ya families thimona cio itigiukaga wega cioi no ni njega once in a while yes mukanyitana uria mukorwo muri arata to nginya ikorwo ni estate yanyu no mukorwo ni arata anyu mugakorwo mwina gakite mugaikũrũka na atumia anyu kuria mambecani kana kuria kungi mukabuku mukawa mukabuka mukagĩa na kindu gitagwo good time yes tondu good time ni njega hena arata riu aria mugikoragwo mukihocanĩtio ati o atumia mathi haria maraikara na mambĩrĩria kwaria o tiguo we na inyu hana hena ndeto mukwari mugacoka mukage ihinda ria guikara hamwe round table no na icoka gagikururia maundu maingi nyamu ico akorwo aku ndake wa manua no ukigua ringi mwagicoka ukaigua ati ni uronire nda itha wangu rira ikonyoku ituguru ngai ariganda ni ngonyoku kana mutu okiambariria kuruta ndeto cianyu cia thiini hau muikarite round table-ini iyo ati ni kuhinguka ega muno guikũrũka Mombatha ukarorwo kaigua ati ngai ahana itumbi ma rikiritwo tumigui twiri twa kibiriti ndio tumia ngura kwe ati ni ukikorwo na mwiri ta ucio ma nie ndingikwenda ona kama una mugeria akorwo ni mahotanaga na mundu ucio mundu ucio ni munene andu mathondekagwo ni nguo tondu akionire moingira mai-ini mutari nguo mutari andu mathondekagwo ni nguo ando mundu mane hotete agakorwo ari muceke ribe kuonana ona bacemania na atumia ake na hau ndikuigua makiaria uhoro wake ri mwega no kaya athuri aitu nao mekwenda meceke oigana nduramu mekwenda meceke no wonire tukere twina muthuri wa namba 7 no wonire maguru macio ndai na maguru moru ngai maguru tuceke na niguo mwiri wake wi munene uyu ungi na agacoka agikira kinyatha ni mahema maingi gianja gaturana mubuta ona mutumia ucio wake angiageretie uria kumuhumba akimuwi riu uguo ni tati ari guka kuonia andu ari angi ni tati ari uguo ino mwe Mombatha yes mwe Mombatha na no ni muthuri wake mandoi guthambira no ni athambagira na kinya na furuta ile tunengeraga ciana
Unawaza kimenya atiriri. Atene tiarata. Asa tiarata. No. You know, tarehuri. Tine necessary at because you are my friend. Your wife is a friend to us. Yes. It's not necessary. No necessarily. No, tondå nä twakärana nä tå gathiä andå 10 tå gä thiä tå kä gä na kaboarding na må ndå agoka na må tumia wake na må ndå oke na må tumia wake onokorwo he maå ndå macio å mondagä ra kanitha-inä andå amba nä hinya må no magä å ka na å ndå ta å cio kanitha-inä kana estate kanitha-inä na må rane kanitha-inä na athuri arĩa makoragwo na nyamũ icio couple groups icio they do that tondũ nĩ gũkĩrĩ nĩ kũrĩ fellowship ya couples ya couples ũkaigua nĩ marĩ ũhoro wa mahoya nĩ maceraga kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio acio nĩ mohanaga magathiĩ kĩ holiday ta thiĩ ũgerie harĩa Rendigo gũcokanĩrĩria athuri maikũrũke mambatha na atumia ao njĩra gĩcũkĩ werwo atĩrĩrĩ mũhĩa we enderio njoi ĩngĩ ũkire wagũrũka werĩ icio nĩ ngoma wĩra enderio njoi ĩngĩ ũkire mũndũ nĩ atware Mombatha rũrũ rĩu nĩ gũtwara mũka atware wetereire kinya ũgathiĩ kĩrabu-inĩ nĩgetha ũthondeke arata ũgatwara mũka guo Mombatha atĩrĩ kana ithuĩ tũrakũrĩra mũka guo sio sisi tunakulipia niĩ ndenda gũthiĩ na wakwa nĩ ngũthiĩ no ndiũke ũbangĩra haha atĩ tũthiĩ Mombatha nĩ kũndũ kwa mũndũ gũthiĩ na mũka nĩ Morris athuri ndiuma na ũru no kĩ idea tu o idea gwĩcirĩrie tondũ tũkundanĩire ihinda iraya he ngurubu tũkoragwo na ya mahoya na racia nĩ twathiĩte Naivasha na ngĩona ũndũ ũcio wĩ mwega weciria rĩu ithuĩ nĩ ithuegega gũkĩra cia mahoya tathiĩ ũmenderia idea ĩyo ndingĩgeria ũigua ngwace gwĩkĩra atagũgũthama ya walia nini Mungu ndiye tu ajuaye kwa nini wahuzunika kwa nini uko na huzuni Mungu ayajua yale aikorwo ndukimwitikitie tondu no turite Daudi hendegete atiri mwathani no mũrĩithi wakwa na akĩongerera kwa ndire kĩndũ ingĩkata ingiaga ndiwe otumaga njarahe cieni-inĩ iria cienye nduru na githe tiguo agĩcoka akĩongerera akĩaria akiuga ũhoro wa aciari na mũcĩgi waku nĩcio ciĩkaga atĩa cindongoragia nĩwe waigĩte ũguo nĩwe ũgĩtuĩka nĩ wamenya ũguo rĩ ora ndũgĩtinda ũkĩra Ngai ũhoro wa siri aca we nĩ ũgaikara ũkĩmwĩraga niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ndagũtigĩra macio rĩu we kĩrĩa ũkũnengera nĩ thiarĩ waku na githe tiguo na mũthĩgi nengera ciĩke atĩa cindongorie nĩ tondũ ona ingĩtuĩka atĩ nĩ ngũhungura mĩkuru ĩrĩa ĩ nduma na to nduma tu nĩ nduma ta ya gĩkuũ ndirĩ gwatingĩtigĩra gwatingĩona wano wake waija we nangĩte koria atĩrĩrĩ mwathani nĩ nginya rĩ andũ arĩa athingu megũtũũra mathĩnĩkaga na warĩa aganu maica mao no kwagĩra maragĩra ta rĩu ngĩrwo ũcio rĩgaciria machozi rwĩmbo rũu rũtingĩ-inĩ runda nĩ hinya mũno ici nĩ nyĩmbo iria cinagĩrwo na gũkũ kamae ona kũndũ ũrabata ngoroba mũgwanja mwathani ũrareka ngerere njehereria gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo wĩ kũrĩa huruma ũkera ngaiciria machozi yanĩwe waijua tondũ rĩngĩona no ũkorwo we na kũrarĩra mũhakanĩtio nĩ indathi nĩũkuona rĩu gwĩ kũndũ nyĩmbo ta ici Gĩthũrai citarĩ kũu kwa cinagwo
Ndadora. Ngotie kou mono. Mono. Todo wagiri to kaingira kaingiri. No karora. Kira gitugia muno. Ni bia. Tondu tuko tutikitie ati we na bia ri you can solve all your problems. Yes. We na mbeca ndwe ndi hota kweherera nginya ria magucukaga buroti ugathama buroti ugathie. Ugathie ngi. No gathie kana ono kaigwa no akombora stand alone. Yes. Nyumba uri hinguraga gate ono koti gwaka waka. Eni. We na bia nginya ukiaga kuhurira andu anyu. Yes. We na indo. Nukwa kumahurira. No riu utari ri. Ndwe no uri kihoya. Ora makoya ndo. Wagacoka makakia ndo makara ukoera thimu. Uyu ni ndiramenya uri arenda. Yes. Mathina maingi maria wonaga ati ona waigua siria machozi aya kana niwe waijua ri. Ukamenya kaingi na kaingi mundu cia hinyiririkite ri. Money is involved. Tikari wa ndora makoro ni thina wa murimu ni murimu. Yes. Akon aragirika ni murimu. Yes. No hangi indo nyingi. Kaingi na kaingi koragwo ni kesi. Niyo koragwo ibara. Na niyo wiraga ngai siria machozi ya ndwe waijua. Rekasi. Ai ya mucho dia toitei. Kaisari. Moro njerete atio kana mundu agitara na hinya muro. Kai wona agitara na hinya muro. Nakigia kihoyaga. Akihoyaga na kinainaga. Obe bia ne involved. Some little truth in it. I got help. Tikino getago help. Kasi ko involved. Ne roga magira thayo muingi muno tiga wa mwiri ri. Gwiko kuingi muno ehoragia. Tiga wa mwiri ri. Guko ngona no ono cio wa mwiri ni ukoraga atiriri mundu hihi araga kugia uhoro cio wohonio wa narua. Ndi tondu ndari na mbeca cia kumutwara thibitari. Yes. Kuria kwina utungata uria arenda. Kuria kwina utungata uria arenda. Ithe ndu ukiona. Riu anjiri ukikona mundu by the way. Afikirira. Tamwalani wewe mundu wewe ujo. Agigite vyo kaginya thina baba wewe ni wanju ni wanyu bani. Kweheja. Aheja gete vyo. Ungituiria wega umurengere ta ngiri kana rimwe ndangihoya uguo. Kurira kuda ndo ndangikuona. Agirira uguo. There's some money involved. Oh boy, money is involved. Aya. Wetagwo Paloma. Ni zile ma soap opera. Ma soaps. Yes. The time that soap was. Yeah, it used to be watched by even old men. Yes. Maybe mundu agwithenda inuga ngone Paloma. Yes. Wachogali kana ati hari na Emiliano na Carota. Na Carota. Yeah. It was full of betrayal. Yeah, and I'm telling you. Ne akoragwo nginya na recaps. Yes. Hari ya vaikire ni miberethi-ini ya mai. Kuri aria mangikorwo matinona. Yes. Ati hwaini ndiramisire mathitima ni irorire gwitu. Exactly. Yes. Ugagitaririo wega what really happened. Carota ni ati aragikire. Emiliano ni ki arekire. Na Paloma we mwene. Yes. Yeah, those things used to happen. Todo. They are soaps, the soaps. Yes. When they used to be watched by many people. Exactly. Exactly. Na mundu ndaiguite guku mitandao-ini guku social media akiaria na it was a lady na araugaga hindi imwe ni agire na boyfriend guku Nairobi. Wanyita guku ki Nairobi. The boyfriend was working in a certain hotel. Ni kwarutaga wira. Na magikambiriria gukidate na no akimenya dating cia Nairobi kaingi na kaingi cikagirwo haria Bank of Baroda ni ho cikagirwo tene. Na ndikane athire gatauni handu hau menyeka benjo no ituraga. Ndiura kuhagora ndiura guikaire. To Nairobi ndiurira na njirigite ukinyithia maguru makwa wega. Nairobi theidi. Yes. Ndiwe kana hatura na ndiwe kana no hakuagira matatu. Na poster. To ni ukimenya handu hau ni ho riu matatu
na andå arä a makä-inå-kanagia metanagä rä u hau na kå ngä tuä ka atä må ndå nä boyfriend yaku na rä ngä waikaraga Eastlands na akä ikaraga na gå kå mä ena ya gä kå yå rä used to meet there tondå hau nä yarä center point mwatå ngana hau må karia nginya thaa cigana thaa igä rä kana thaa ithatå rä u mwagä tigana we å kaingä ra matatå ya kwanyu nake akaingä ra yakwa nake agatonya ya kwao maå ndå makwa å kainå ka wä mwega må no wainå kaga wä mwega wä må kenu na å ngä arorire by the stage ä yo kaingä na kaingä rä nä hinya må no å ngä onire anake erä makä aria hakoragwo mwanake må irä tu mwanake må irä tu nä o mareka atä mararia ũgacoka kana rä u ithaa rä agä kinya rä å cio nä aingä ra matatå å cio å ngä nake nä atigwo agaikårũka rä u athiä nginya kå rä twä taga rä kå rä twä taga ä tondå ciakwa nä kå ingä å cio ä kä å ndå kä a må themba å cio so nä macemanagia rä u hau hetagwo kä baroda they used to meet there and talk nä getha å yå akä inå ke no weke atä a nake å akä inå ke kwao na nä å kä menya nä hakinya mwagä kä rä ke gå kä ndäti ngicio cia gå kä onanaga rä hau rä ndå nä kendaga gå kä advance må thiä to the next level rä nä akä må invitire gwake rä u that used to be the next level the man invited the lady the girl and the girl went athiä agä kora mwanake å cio rä kå rä aikaraga rä aikaraga na gå kå guo tå tekwenda kå gweta no aikaraga ngoroba ya gatandatå aikaraga ngoroba ya kaigana ya gatandatå na ndiå kana å rä irambatara kå igå rå nä guo irä raithi ndimenya nä inya origi kana nä ngoroba ya gatandatå ndä yo ndå mwena må ndå raikaraga ndingä rä ha niä ndaiguaga kä rä a thio rä yo ya atä the higher you go the cheaper it becomes. No, the guy was living at the sixth floor. Yes. Nä kå aikaraga ngoroba ya kaigana ya gatandatå koguo nä kwambata ngoroba ya gatandatå ndå nä ta kå rä a huruma ndå nä kuonyonaga kwä nyå mba må thå rå wa ngoroba inyanya rambata biå no kaigua må ndå akwä atä å thiä å muone rä ngä nä ndämu yaku å kamå rä a kaikaraga kå akwira ukanginya hana namba 10 hacivo ukaigua ikwira ati ni arakuona yata na kuona na kwani uko wapi unaona hapo hivyo umeangalia ingia na hiyo kajia haya ndarakuona wewe teremuka tu na kuona haya niingie wapi wewe teremukuja tu nitakwambia ngoroba ya 10 leo arakuonera okinya gĩcigo matatũ nĩ arakuona ũgaikũrũka ukaharũrũka agakwĩra sasa unaona hiyo flat ambayo umeface hiyo ingia upande nitakuona na kuona yes ukageria kũrora wewe ũrarora igũrũ ũguo ndũrĩ handũ ũrona mũndũ ũkambata ndũraigana thanda ndũrebrothio ĩkũraihu na nä nyå mba ici tiandäkagwo nä bå rä kå atä kå u thä-inä rä u nä aikare agä kå roraga ndå kahä tå ke å kambata rä u å guo noguo må irä tu wekire agä kä ambata agä kinya nginya ngoroba ya kaigana ya gatandatå mwanake agä kä mwä ra nä nyå mba 200 mainya 204 weka atä a å ka agä kä må hingå rä ra rä må irä tu å cio kä rä a kä amå ngä ngirie tondå nä araugaga rä nä gå kora atä nyå mba ä yo ya mwanake å cio rä nyå mba ya mwanake å cio nderä nginya metha na nderä nginya gä tä magå ikara å rä rä aca nderä å rä rä må kondoro maikarä re må kondoro akiona atä mwä rä tu aigaga atä ngä ona gå ikarä ra må kondoro nä ta kå hika no maybe it was not by default akiona gå ikarä ra må kondoro å cio nä ta kå hika which is almost true gå ikarire må kondoro otawoka kå hika nä ta wahika we araigaga atä narä ona mwanake må thä ni ta å cio kuchipalaka sana
Omodo sara iro isoka okirela atukototo magikagira tunini ugocoka mwira agwa mukono gaikinya thiri omurugire cai oramwerekanire mukondo omurugire cai na riu no ukorwo na agiko hau uguo niguo kuhana kire giko wina kio ni thitofu ire ya ndambire cia kwambatia ira ndari ona mwanake muthini mbaica-inĩ makĩta mwanake ũcio mwanake ũcio atĩ arĩ mũthĩni agathira yeah. Can I tell you something? Araugire maikarire balcony-inĩ yes mwanake akĩruga cai ũyũ arũgamĩte kĩ balcony-inĩ atĩ ona cai anyuĩrĩire balcony-inĩ rĩu ararĩkia wega na kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico kuona mwanake ũcio riendaga ndanarũgama bakombarona rĩngĩ. No, it's good. Rĩrĩa wakĩkwa andũ nĩ dating rĩ mũndũ ũrandĩtio ũgacera gwake tu just one na ti ũguo ona rĩrĩ ndũrĩ ũrĩrĩ nĩkĩ ũreka na dating yes hau na hata kitanda ndũrĩ gĩtĩ ũikaragira mũtũngi wa maĩ ũkĩruga ngima na noguo wĩna maĩ thitiguo you don't have indo cia mũthemba ũcio ũreta mũndũ gwaku ekete nĩkĩ ũreka na hiki abo ũthondeke mũtũrĩre waku tu ambe ũthondeke your life na ũngĩkĩigua mũndũ aikara ngoroba ya gatandatũ rĩ na rĩ ũkĩambia ũgũre ona gacturu ũgũre sturu ũngĩra mũndũ atĩ ũkae gũcere gwaku atĩ mũikarĩra mũkondoro thĩ nĩ kũmwagĩra gĩtĩo no mena ndĩari nĩ mũikia na ndingĩikarĩra hata kwa tari trap no it is it's a trap it is yeah it is a trap na kuga ati muiretu ucio nginya ni etikirire invite yo ya guthie gwake ri yes kuga onake ni amufiraga alikuwa anamfeel ni amwe onake hihi ni amwendete no he display gitumaga feeling yo ekora it's a put off yes ni ukuremwo no kaiga atiriri mundu uyu ri tondu kwari uhoro wa maringi ni nyuanyuete tucai twake ri ndahota ukorwo ni ndathi still ngicontributaga gukorwo ati ni aremetwo nginya ni kuigurira uriri uriri yes na gukiri morire ona matakiri magoro ucio ndari o karia tu ni turubao turugamite gati na mando indo mangi ndari kana korwo hi ni gwitigira kwambatia uriri nginya ngoroba ya gatatu acibaga mbia agure athama rwiro ne harä å rambatia å rä rä å tigane naguo ingä ngathire kate na kungoro and is still dating keep off some of these things you should nginya å korwo wä well off tondå menye må ndå å randätire no arakånyua tå cai rä ngä kaä time tå bandos iå ndå cia må themba å cio na wä harä a må kawa-inä nä ho raruta wä ra hau må kawa-inä må hiki å cio araigire atä rä rä andå mehe gä tä o wä kä atä a wä he gä tä o å tigane na maå ndå å tigä re andå arä a marauta maå ndå mangä nĩ ũndũ ũcio